Mũno. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũrarĩrĩrwo nĩ twana. Ĩĩ, Ngai nĩ andathimire. Ũcio mũno. No reke nguhe ũhoro. Atĩ andũ angĩ tũreka nao cigaca matũ. Maũra nĩ thata. Aikanĩtie ndarĩ na Kwĩ mũndũ ũngiuga ũguo? Ĩĩ, nĩ maraigaga ũguo. No Ngai akĩmonia araheire twana tũtatũ, tũhĩĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe. Triplets. Congratulations. One touch. One touch. Nĩ gĩaku. Aya, nĩ ũgũtũhe thiri ĩyo. Mahinda mega, reke ndĩmũtige mũruge icio ciothe tina mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Asante sana. Asante sana. Thengio mũno Kevin. Kevin nĩ director na mandĩ Kevin ũkonania Njoroge agĩkunga tondũ nĩ ndĩrorio mũno nĩ atĩa njugaga gũkunga werũ tũmuonania akiuma mwena ũyũ agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Thengio mũno nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji kwao nĩ Gĩthũngũri, Kiambu County. Tũkoragwo nake gũkũ kwa Inooro rũcinĩ. Nĩ wega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV, geithĩka harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ na nja ya bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa kinya ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, tũkũrehagĩra ageni kuma kũndũ gũtiganĩte, matũra mwanya mwanya thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũkĩgeria gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoragwo kuo. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ thĩna thĩinĩ wa thĩ, no thĩna nĩ ũkĩrĩ ikĩro. Nĩ kũrĩ ũrakĩrĩrio nĩ ndege na nĩ kũrĩ ũrarĩrio nĩ irio cia nda. Kwoguo waigua atĩ bũrũri wa Kenya wĩna mathĩna, ti kuga kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ na mathĩna. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ thĩna wakuo. Rũcinĩ rũrũ twĩna Mheshimiwa Isaac Mwaura, nĩ wa kuma itũra rĩa Ruiru rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Endete mũno kũnjĩra ndĩmwĩte Man Solo. No rĩu ti Man Solo. Geithĩka mũheci, wakĩrwo atĩa? Thank you very much. Kabisa. Ĩĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Ona niĩ ũndũ ũmwe. Na congratulations. Ĩĩ, tũtiĩrĩgaine. Ĩĩ, thank you. Wĩ mũrathime mwaka ũyũ. Ngai nĩwe ũrathimaga andũ ake. Nĩguo. Na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩĩ. Mahana atĩa andũ aku? No wega, no marakũra na nĩ ndĩrarĩ na tuo twa tũmũndũ tondũ tũtirĩ tũroka mũciĩ, tũrĩ o thibitarĩ. No nĩ tũgũgĩũka, nĩ tũmũndũ twega na mũndũ akaigua ngoro yagĩthuthĩka kaũndũ. Mũndũ akaigua mũrĩ atuĩka ithe wa twana. Nĩguo. Nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũrathimaga andũ na nĩwe ũrakũrathimire ũguo. Amen. Ũguo nĩ wega gũkũ. Kamau nayo ngĩhunjia rĩu, nĩ ndĩrahunjagia last Sunday kanitha wĩtagwo ACK Shalom kũrĩa Mwiki, na twakorwo na ihinda rĩega mũno. Nĩguo. Rũirũ kwerwo atĩa? Rũirũ nĩ kwega, no ti kwega tondũ mathĩna ma andũ makĩrĩ o kuo. Ũhoro wa mĩgũnda ya taitũ ya mwena wa mwĩhoko, hena thĩna hau na kũrĩa Rũirũ Kĩũ block 6, tondũ survey ĩrĩa yekire kũu ti njega. Mathĩna ma maĩ no marĩ amo. In fact, rĩu ona tũrahe andũ maĩ na cuba na arĩa angĩ twakorwo tũkĩmateithia, yani mathĩna marĩ o kuo, na koguo hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩagĩrĩrwo gwĩka. Ndũrakĩona nginya ndĩna homa Pole. nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Pole. Rĩu rũkũngũ, bara nĩ ciagĩthũkire kũu. Nĩ kwenda mũndũ ũngĩteithia gwetha. Haya, nĩ tũgũka kwaria cia Rũirũ tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ ũrenda gĩtĩ kĩu 2017, no twambe tũrore maũndũ matiganĩte ma ũteti bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Kura no ciroywo kana woithia wa kura nĩ ũrathiĩ na mbere. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ kwega na ti kwega, no nĩ ngwenda gũcokeria ngatho atongoria a Kiambu County, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩcemania o hwainĩ o hwainĩ kũrora ũrĩa kura icio ciroywo, tũtongoretio nĩ county commissioner na PS wa Energy ũgwĩtwo Njoroge na atongoria angĩ rĩu a Kiambu County. Na nĩ ha improvete tu. O wiki nĩ tũrakorwo tũkĩgũtha ta o mũthenya ta 5,000 ũguo, the whole county. No nĩ tũrona andũ mangĩaga kuoya kura wega, nĩ tũgũkorwo tũtagũthiĩ wega, tondũ nĩ BVR rĩu andũ moka ndagĩka ya mũico, na BVR ĩna maximum ya kuoithia andũ 72 mũthenya mũgima. Rĩu nĩ tũkwenda twĩre yuthi meyumĩrie kuoya kura, tondũ target ta rĩu okorwo nĩ ya Rũirũ, njuge ũhoro wa Rũirũ, tũrendaga ahũri a kura erũ 54,000, na on average tũronaga andũ o mũthenya ngiri, ngiri na igana, ngiri na magana merĩ ũguo. Na rĩu nona rĩu ona watara na thikũ 30, igũkorwo andũ ta ngiri 35 hau ũguo. Koguo kwĩna andũ ta ngiri 20 matagũkorwo moete kura. Koguo andũ aingĩ mũno ta rĩu Kiambu County na andũ nĩ maimĩre ũmũthĩ na rũciũ na Sunday, na andũ mamenye nginya Sunday kũroithio kura, tondũ tũrahinga ũhoi wa kura Tuesday, na nĩ tũrona tũngĩthiĩ na rĩti ĩrĩa tũthiĩte rĩ, kwĩna andũ 200,000 mategwĩka atĩa, matekũhota gũkorwo moete kura. Koguo tafadhali, vijana wenzangu, ta rĩu Ruiru thikũ ici matinjitaga Mansoro, majitaga kijana mtetezi, mũthũngũ wa Ruiru nĩguo manjĩtaga. Nĩ ndĩrenda kũmehoya na aciari, tondũ nĩ mũrathikĩrĩria, Mwĩre anake na airĩtu maumĩre moe kura. Na ũhoro wa ibandĩ naguo rĩu nĩ ũkoretwo nĩ after 3 days, na kwĩna nyingĩ mũno itoetwo nginya mwena wa tarĩu ndathiĩte harĩa headquarter harĩ na ibandĩ citoetwo nĩ andũ 400. Nĩwona icio nĩ kura 400 ingĩ make a difference, tondũ angĩkorwo itũra rĩa Ruiru rĩna 400 rĩ, na kũrĩa kũngĩ oro ũguo watura nĩ andũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Yuthi kana rika rĩrĩ inyinyi rĩ, ũgwĩciria mararega kuoya kura nĩkĩ? Mararega gũkua ũndũ ũyũ na ũritũ nĩkĩ? Ngwĩciria matikoretwo makĩiyũkia ũhoro wa gũ-participate siasa-inĩ. Na nĩ andũ a youth nĩ kwenda kũmwĩra mũmenye atĩ mũtangĩkorwo thĩinĩ wa siasa. Siasa, politics organizes society. Siasa nĩcio citũmaga maũndũ mekĩke, tondũ angĩkorwo nĩ ũrenda mũtongoria mwega rĩ, wage gũkĩra kũmũthura rĩ, ona okorwo nĩ wagi wa wĩra ũcio rĩ, no gũgĩthiĩ na mbere, tondũ mũndũ mũru akĩingĩra kama gwitũ rĩ, nĩgũkorwo agĩkorwo agĩthugunda maũndũ mayu. Ningĩ andũ nĩ mekwenda mamenye atĩrĩrĩ, andũ arĩa maingĩraga gũthurana nĩo makorwo makĩ define agenda ya siasa. Rĩu ngũhe example na andũ a nduthi. Andũ a nduthi matinga ignore nĩ mwanasiasa ona ũrĩkũ ona ũmwe, tondũ nĩ meorganizire na rĩu nĩ mekaga atĩa, makorwo mena agenda ĩyo. Ona tũngĩthiĩ mbunge ũhoro ũyũ wa no warĩ no rĩu angĩkorwo we ndũraimĩra na andũ angĩ matathiaga kuoya kura na gũikia kura nĩ andũ aya twĩtaga middle class, andũ athomu niĩ nawe ũguo, ĩ mena gatigiri na gakari ũguo na kanyũmba kega, mationaga bata, tondũ mũndũ nĩ aya ona mũthenya ũcio wa gũikia kura mũndũ no athiĩ holiday. Rĩu wanjia kuona maũndũ ciaca citũ igakorwo atĩ itikinyanĩire na kĩwango gĩaku rĩ, nĩ tondũ ndũra participate, tondũ niĩ ndatũra ground. Ta rĩu ira ndĩrarĩ na atumia a kĩũ kĩũ ward, acio nĩo mekũhe agenda ĩrĩa ngũthiĩ gwĩka atĩa gũtwara mbunge, tondũ nĩo twĩna on a each and every day basis. Koguo yuthi, nigetha tu define agenda itu ya ũtongoria, tafadhali tumire tuikie kura. Tugaga atĩ viongozi wa kesho, rĩu ndĩramera kesho hiyo imefika, ni niĩ rĩu. No rĩu angĩkorwo nĩ mũkwenda mũtongoria mũnini, ĩ andũ anini ma MCA, MP na iturwa iria ingĩ, no mũhaka mu make sure atĩ mũraimĩra kuoya kura, mũthure andũ arĩa mekua. Yuthi ĩno rika rĩrĩ inyinyi rĩ, harĩ ũndũ rĩngĩrahĩra mũrĩkĩire? Niĩ reke njuge ũhoro wakwa. Ĩ tondũ I am a young parliamentarian. Wa mbere twaingĩra mbunge nĩ twathondekire kĩama kĩa Young Parliamentarians, na nĩ niĩ ndarĩ ũmwe wa gũthugunda twĩna mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Zuleka Juma na Sakaja. Ithuĩ twathondekire kĩ kĩama kĩu. O hau hau rĩ, niĩ ndĩraiga ũhoro wakwa, nĩ thiĩte ngateta mbeca cia budget cia youth, National Youth Council ikongererwo, ndĩ mũmemba-inĩ wa budget council, budget committee. O hau nĩ ndĩratwarire motion ya youth innovation, na nĩ ĩrarereirio na ĩrahĩtũkio nĩ mbunge niĩ mwene. O hau hau youth-inĩ ĩno ndanaria ũhoro twĩ nawe haha, National Youth Service, okorwo nĩ youth arĩa mena mawathe matiramũkagĩrwo kũu, ngĩturĩra njĩra o hau. O hau hau ũhoro wa maũndũ marĩa megiĩ andũ anini, okorwo nĩ appointment, ta rĩu Rũirũ rĩ, kwĩna anake erĩ nyingĩrĩtie bodi-inĩ cia parastatal, Martin Okio ti mũgĩkũyũ, tondũ Rũirũ kĩrĩ na andũ angĩ matarĩ agĩkũyũ, na Martin Mbao ũmwe e Kenya Literature Bureau gĩa NEC. Mona rĩu o mũtongoria akiuga ũrĩa ekĩte rĩ, nĩ ekuonania na no ndinarĩkia no ũrĩa tũtangĩaria haha. Rĩu kĩrĩa kĩho rĩ, no ũkona atĩ andũ matiakenu, tondũ ta rĩu okorwo nĩ Uwezo Fund rĩ, warora nĩ ikundi irĩkũ ihetwo kĩ mbeca. Nĩwona mũndũ akona hena gatithio. Okorwo nĩ bursary cia arutwo arĩa me secondary na college rĩ, ũkona iraheanwo na gũthutũkanio. Rĩu hau nĩho andũ makona kĩ okorwo nĩ wagi wa mawĩra, tondũ ta rĩu twathire tũkĩ andũ magĩthoma degree ici itararĩ cia Matiang'i, nĩ ũgĩciũĩ na tirarĩ ciama, tondũ andũ arĩa andũ mathiĩ makongerwo marks. Ko nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩiyũkia yuthi na njĩra nene mũno, tondũ andũ nĩ maraigua mata mateanĩirie kaũndũ keho, na no mũhaka reke mũndũ aigaga akagĩrwo na mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Angĩkorwo nĩ ũgũkorwo na ũtongoria wa andũ anini, mũndũ ũcio nĩ ngwĩciria his fellow young people, tondũ ta rĩu rĩ, no rĩu ta rĩu ũrĩa ũranjĩra ũkaiga Ngai nĩ andathimĩte na nĩguo no rĩu I am a young parent na ndĩ mũndũ mwĩthĩ. Rĩu rĩ, ndingĩthiĩ hau okorwo nĩ Obama aratigire na mĩaka 55 arahe mũthuri wa mĩaka 70. Ngũkwenda gũkwĩra atĩ mũcera na makũndũ akũndũkaga otake. Rĩu Trump andũ arĩa aingĩ gũkorwo na ti andũ a rika rĩake. Rĩu koguo youth no mũhaka ĩmenye atĩ mathĩna mamwe macũvagwo nĩ gũkorwo atĩ onao nĩ maranyita itemi thĩinĩ wa ũto, na rĩu kũnyita itemi rĩu ti ũndũ ũngĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte kuoya kura na kũmĩikia. Haya, thengio mũno. Ndakwĩrorera ũkĩaria ĩ, ndacoka ndona scarf ĩno wĩnayo, ndona yandĩkĩtwo "Jubilee tuko pamoja". Ndaririkana waingĩrire mbunge na gũthukio kana kwamũrwo nĩ ODM, mũng'ethanĩro ka waumire kũu ũgĩkũrwo na mĩri biũ. Niĩ nĩ ndaimire kuo biũ. Kaimana. Yeah? Niĩ nĩ ndaimire ODM na tũgĩtigana nayo, na niĩ nĩ ndekire gĩko atĩ rĩrĩa ndatuire piũ piũ nĩ nguma 25th of August kama witũ, ngĩthiĩ ngĩona Raila, ngĩmwĩra niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ, tondũ nĩ ma kĩama gĩaku nĩkĩo gĩathukire ngĩingĩra mbunge, tiwega gũcokia ngatho, tiwega gũkorwo atĩ ndũrĩ na ngatho. O nĩ wathire ũkĩmũcokeria Nĩ ngatho? Ndathire. Ũkĩmwĩra thengiũ. Ngĩmwĩra thengiũ na akiuga nĩ ndeka gĩko gĩa gĩtĩo mũno. Tũgĩtiganĩra ha o mũthenya ũcio nĩguo ndathire obici cia TNA, tũgĩcemania na Mathaina no makiuge na Wambui wa Gĩcũrũ na arĩa angĩ na Onyango atanathama. Rĩu nĩguo ngĩanjia process ya Jubilee mweri 9 September rĩ, ngĩamũkĩrwo officially. Twanyita first ngĩthiĩ Ford, New Ford Kenya ĩkĩdissolve na mũrata wakwa Eugene Wamalwa, na nĩtũkwenda maĩ mũno Rũirũ na nĩtũraigua ũhoro ũcio, na ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ TNA na tũkĩrĩkĩrĩria na president agĩtwamũkĩra o wega. No reke ngwĩre, thutha wa wiki ta 2 Raila etanire mũcemanio mũnene mũno nĩ kũigua ruo nĩ ndaima kĩama kĩu, akĩnuma, akĩnjĩta marĩtwa, ngĩexpelwo kuma kĩama-inĩ, ngĩrutwo kamĩtĩ-inĩ ciothe cia mbunge, ngĩtwo mĩrura nĩ ũndũ wa kuganĩra. Rĩu ũcio mũndũ rĩ, na tina ũru nĩkĩ njaria ũhoro wa marĩ, ngĩmwagĩra gĩtĩo tondũ ndonire nĩ mũndũ ũtarĩ na ũgima, tondũ angĩkorwo niĩ ndathire ngĩmwĩra rĩ na gĩka ũguo rĩ, rĩu ona ndingĩenda kũigua ũhoro wa ODM handũ. Na nĩ ngenete mũno tondũ matũtwarie nginya igoti-inĩ, ona rĩu twĩ thĩinĩ wa political party tribunal, tweherio mbunge. Na nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ, Kamau witũ, rĩu rĩ, okorwo rĩu nĩ gũthukio na kĩama kĩngĩ rĩ, niĩ ndĩrenda gũthurwo nĩ andũ a gwitũ mũciĩ, nĩgetha ndũgakĩrutwo nyama kanua mene. Haya, ta thongathongithia gĩkombe kĩu hanini, mũcimiwa. Kũringana na ũrĩa ũraria, nĩ ndona ta kĩngĩka atĩ. Nĩ tũkũnyua. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũciĩ ũcio wathamire rĩ wa ODM rĩ, nĩguo maũndũ maingĩ mũno mahithũririo, marĩ mama kana matarĩ mama, mahũrire Jubilee mũno, nĩ tiguo? Nĩguo ndeto cia ungumania ciugagĩrĩrio bũrũri ũyũ, Jubilee ndĩrutĩte wĩra, Jubilee nĩ angereka, Jubilee angetarie maũndũ macio mangĩkũgarũrũka rĩ, tondũ wakĩrĩ mwena ũcio rĩ, na ndiũĩ nĩ thiri irĩkũ ũrokire nacio, tondũ Nyangoro arakiugire we Nĩ nacio nyingĩ. Nĩ araumire na thiri nyũmba ya yanyu rĩu ya Jubilee aracitwara mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũngĩtetera atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, ũrutagĩrwo mwĩruti nĩguo. Ũcio nĩ uge wa Kiambu. Na reke njuge atĩ rĩrĩa ndarĩ kĩama-inĩ kĩu rĩ, nĩo mahete wĩra wa kũruta wa gũtetera andũ arĩa mena mawathe, na rĩrĩa ũrathakĩra mũbira timu-inĩ ĩrĩa ũrĩ rĩ, ũmĩthakagĩra nĩgetha ũscore. Nĩ wanyita? Rĩu koguo rĩ, wĩra ũrĩa niĩ ndekire mũnene mũno nĩ ũrĩa atĩ niĩ ndecirĩtie, tondũ nĩ ndathukio na kĩama kĩu, nĩ ngũiyũkio na njĩra nene mũno, na ngiuga ĩhĩ, tondũ niĩ constituency yakwa ti ta ya Ruiru nĩ national hĩndĩ ĩyo, tondũ MP nominated tũkĩrĩ na atĩ defined rĩ nĩ kũndũ guothe rĩ, reke nduĩke deputy secretary general wa kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ. Ngĩgĩciria nĩ ĩna nĩ ngũkĩ national face kaũndũ keho we githĩ nĩ baba njũru, na nĩkĩo wonire niĩ ndathiĩ kũrĩa ngĩtia na ngĩthiũka bũrũri wothe ngĩhoya kura twĩna Babu na Mwamba, by the way, na Njoho icio ũraigua Njoho ngĩthiĩ Na, ngĩthutũkania. na Njoho ũyũ tũraigua. Sorry, sorry, nĩ Njoho ũcio tũraigua na akĩaria ũhoro wa ndawa cia kũrĩithĩrio nĩ kĩndũ athĩna ũrĩkũ. Andũ acio rĩ, ndacokire kũmenya tondũ ndĩ mũgĩkũyũ atĩ nĩ ndetie gĩtĩ kĩnene mũno, ngĩririkana ũrĩa Raila aigaga atĩ andũ angĩ marĩe ng'ombe ĩ, arĩa angĩ marĩe kamũting'oe tondũ nĩ makoretwo me thirikari-inĩ. Ngĩmenya ona ingĩgeka wega atĩa kũu, na nĩkĩo ndatharũririe gĩthurano kĩa Kasarani. No ũmenye hau nĩho maũndũ manjirie gũthũkĩra 2014, tondũ noho nginya Babu na Mwamba anjirie kwamũkĩrwo oha. Rĩu koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrokire na thiri nyingĩ mũno cia kuma mwena ũrĩa, tondũ nĩ ndoĩ ũrĩa maraorganizaga maũndũ, na rĩu ndikwenda kuga atĩ niĩ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ ndĩ mũthaki wa mũbira. Ta tũhithũrĩrie imwe ciacio, maũndũ marĩa ma mwena ũrĩa ũrokire namo, mwena ũyũ ũrĩ mheshimiwa Wa mbere ũndũ ngwenda kũhithũrĩria Agĩkũyũ na mũnjithikĩrĩrie wega, andũ aya mangĩkena mũno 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 mangĩoya thirikari, na nĩ makoragwo magĩciria no merĩhĩrie. Twarie ũhoro wa ma rĩu, ũmenye ona ũhoro ũyũ wothe wa NASA ũrĩa ũrabangwo, the bottom line tarĩ ona hĩndĩ ĩyo, na nĩ ngwenda ũnyite wega hau, nĩ gũkorwo makĩenda kweheria mũgĩkũyũ wathani-inĩ, na matigũtigithio nginya meke atĩa. Na ũhoro wothe ona tau waigua kĩ ta rĩu Jubilee nĩ ĩrahũrwo tondũ rĩu before ĩrarĩ URP na TNA, rĩu andũ a URP makona ĩrĩ ĩrĩ, no rĩu Jubilee rĩu nĩ kĩama gĩa gĩkũ gĩa Gĩkũyũ. Rĩu andũ aya rĩ kwĩna kĩndũ matumbĩkĩire tondũ monaga ta rĩu tondũ tũtũithie president witũ twatũteithĩkĩte makĩria kũmakĩra. Na rekei ndĩmwĩre Gĩkũyũ gitũ, wĩna kĩraũni kĩ ngũbia-inĩ nĩ kĩraũni kĩagwa nĩ ibati, no uge gwaku nĩ kũũru mũno right now tondũ nĩ ũrona mathĩna nĩ maingĩ, no ũririkane no gũthũke makĩria angĩkorwo kwĩ ũndũ ũngĩthiĩ kũrĩmia one gaciringi kau garatũma ũrĩe onokorwo ndũkũrĩa irio maita matatũ mũthenya. Koguo Gĩkũyũ gitũ nĩ ngwenda kũmwĩra na mũthikĩrĩrie na njĩra ĩgwete mũno tafadhali. Andũ aya rĩrĩa maraiga ũhoro wa kuga atĩ nĩ national politics, atĩ nationalism, atĩ kũrehe handũ hamwe, nĩ maheni matheri. Andũ aya wĩra wao nĩ atĩ andũ aya othe gang up against these ones, na rĩu nĩ maremetwo makona atĩ matihotete gwatũkania Jubilee. Rĩu magathiĩ makahũthĩra andũ ta Isaac Ruto nĩgetha mehe gĩkura nini ciake cia Jubilee Rift Valley. Na andũ aya kĩrĩa ndũkanae kwĩrwo thiri ĩrĩa ndĩ nayo ĩngĩ nĩ atĩ no ũkorwo ũgĩciria atĩ tondũ rĩu mũndũ nĩ ahũrana na ungumania atĩ we nĩ mũtheru mũno. Andũ aya nĩ very disorganized, na andũ aya mangĩneo wathani matuĩke nĩo maratongoria bũrũri matirĩ mĩbango ĩrĩa makorwo me nayo, no kanua kaingĩ cau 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 cau, o ũrĩa tugaga na Gĩthũngũ, "Empty debes make the most noise." Koguo rĩ ithuĩ tũĩkaine na nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra wĩra na kuonjorithia biacara na gũkorwo na ũrũmwe, ona harĩa hangĩ mũndũ akeyethera tũkarehe hamwe ĩno ta ũguo tũracangĩte mbeca cia Kiambu cia gwĩka motor registration. Nĩ kwenda gũcokeria andũ othe arĩa mokire. Rĩu tafadhali mumenye atĩrĩrĩ, no ũkorwo maũndũ matirangĩgacĩra wega ĩ tondũ kwaria ma rĩrĩa Uhuru na Ruto mathurirwo rĩ, maũndũ marĩa marĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ maũndũ ma ICC. Haya, ambe ũrũgamĩre hau, mheshimiwa Mwaura. Andũ aya mũng'ethanĩire nao a Kenya aya mũng'ethanĩire nao a kĩama kĩretwo NASA, nditi ĩrĩa mokĩte nayo, rũhuho rũrĩa menaruo rũtikweheria Jubilee ũtekuga andũ aitũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, anything is possible tondũ kĩndũ kĩrĩa tũkorwo twĩ nakĩo na nĩ ngwenda kwaria rĩ, ithuĩ tũteng'eraga ndagĩka ya mũico. Andũ aya matũraga mebangĩte na tũteng'eraga ndagĩka ya mũico kũgeria kũbangũra ona andũ arĩa mekĩte. Na wakiuga nĩ andũ disorganized. Ĩhĩ, ndĩraiga ũhoro wa disorganization yao yũkaga rĩrĩ tondũ matikorwo me sure nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ manyitũkia presidency wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, matikorwo me sure kana nĩ possible, no rĩu nĩ mathiĩte mongererekete pace ya gwĩka atĩa, ya kwĩbanga. Nĩ mathondekete pace ya kwĩbanga na nĩ matwĩitheire tondũ nĩrarĩ na andũ angĩ mararagia handũ we kahinda kararĩho makaiga ũrĩa mabangĩte gũtũthitũkĩra na ũrĩa ndĩramona they can do anything nĩgetha moe ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Haya, na tondũ Rĩu reke ndĩkĩrĩrie hau, Kamau. Rĩu rĩ kĩrĩa kĩngĩtũteithia mũno na andũ manjĩkĩrĩrie wega ti kwasiumu atĩ Uhuru nĩ acindire, tafadhali, atĩ twĩna ũtongoria tondũ rĩu atĩ nĩ harĩ na Kĩbakĩ, rĩu kwĩna Uhuru, maũndũ mothe nĩkĩte ti gũkenia ũguo andũ mareka atĩa mareciria, tondũ mũndũ kũgurara rĩa mbere rĩ, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ rĩ, rĩa kana ndegũkorwo ena thithi, ndegũkorwo ena kĩ ena thithi. No rĩu we tondũ nĩ wathire toro tondũ nĩ waiganĩrire ũgakorwo wĩ toro, no ũririkane ti rĩmwe rĩa mbere twanakorwo twĩ toro. Koguo ndĩrenda kwĩra Mũgĩkũyũ handũ arũma ũkĩra woe kura, tondũ reke tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa Uhuru aingĩrire na Ruto yarĩ maũndũ ma ICC, na reke tuge no ũkorwo hena mahĩtia one or two mangĩkorwo mekĩkĩte, tondũ ti wega kũhenania atĩ maũndũ mothe nĩ mega tondũ tũrĩ o gũkũ. No rĩrĩ mwana ahũragwo agĩcokagia na kĩ na mũciĩ, na the best way, tondũ nĩ thikĩrĩirie mũthuri president witũ Uhuru wa Kenyatta na tũgaikara nake na tũkaria na deputy president William Ruto, andũ aya mena kĩoneki na nĩ hĩndĩ manyitĩte thirikari atĩ ũ tũmahe mĩaka ĩngĩ 5 harĩa hena thĩna rĩ nĩ hegwĩka atĩa nĩ kwagĩra. No rĩu Kamau witũ wanjia kuga atĩ ĩno andũ aya nĩ mebangĩte, no ririkane right now ti tũrĩa tũrekaga gĩthurano. Aya, harĩa andũ aya- Reke reke kamwe ndĩrenda kuga. Gĩthurano gĩa 2013, tondũ gĩthurano gĩa 2013 gũtiarĩ na county government, rĩu mena county government 24. Koguo mbeca cia county rĩ mena cio, ti ũrĩa andũ marĩ ahũtu kahinda karĩ hĩndĩ ĩyo. Na rĩu rĩ county government ici rĩ ciĩna thirikari ciao na administration, o mũndũ ena gacunjĩ gake kanini, ti tũrĩ ithuothe tũrekagĩra national government. Na ndĩmũririkanie gĩthurano kĩa Malindi gwathire atĩa. Thirikari ya Mombasa na Kilifi County nĩ yahotire kũ countermand national government. Mũcoke mũririkane nĩ twathire kũrĩa Kajiado, Memusi akĩingĩra, nĩ kwarĩ na ũhoro wa Mociro okuo na kũndũ kũngĩ ingiuga nĩ warora nginya Gĩthii, Nyacheki ward na kũrĩa kũngĩ. Tafadhali andũ aitũ mũtigecirie atĩ nĩ ũrĩa rĩu gwakorwo na president ena mahinya mothe. Watho nĩ wacenjirie wa Haya. 2010. Haya, na tondu Mheshimiwa Mwaura, ndĩra twehere ndeto-inĩ ya NASA tũthiĩ ũndũ ũngĩ, na tondũ we nĩ mũikaranĩtie kwa ihinda na andũ aya rĩ, nũ mũkari mũno harĩ Jubilee? Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Moses Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, nũ ũngĩinũkia Jubilee na ihenya? Reke tuge atĩrĩrĩ, no wĩna mayo mũno kũu ti ũrĩa ũngĩinũkia Jubilee, tondũ ndikwenda gwĩtĩkia Jubilee nĩ kũinũka, tondũ rĩu yakĩinũka Kamau witũ rĩ, na ndĩrarĩ kũrĩa opposition rĩ, mũkwenda ona niĩ ndaingĩra thirikari ona ndikakĩmĩcame nĩ mũcokie ona niĩ opposition. Na nĩ mũĩ wega Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩ leader opposition, yarĩ KANU. Mũndũ ũrĩa wĩna mbeca, wĩna following nene, wĩna igweta nĩ Raila, nĩwe, na andũ arĩa angĩ rĩu metereire atĩ we no amatigĩre, no we Raila nĩwe wĩ raithi mũno gwĩka atĩa, gũcinda. No rĩu ũrĩa kũrathiĩ rĩ, thikĩrĩria, Wetangula ti Mũmbaruya, Mudavadi ti Mũmbaruya, kwĩna andũ erĩ marũgamĩire rũrĩrĩ rwa andũ acio, kwĩna Kalonzo. No rĩu ũrĩa kũrahana, ũrĩa kũrathiĩ, niĩ ngĩrora wega rĩ, Raila marenda maitane na Mudavadi macokie ũrĩa marĩ 2007. Na mũririkane rĩrĩa mekire ũguo gũtiarĩ gũkene, tondũ nĩ ũkũririkana nĩguo gwokire thirikari ya nuthu mũkate, na nĩ moĩ wega mũno, tondũ niĩ thirikari ya nuthu mũkate ndarĩ kuo, tondũ ndarĩ advice office-inĩ ya Raila. Gũtikuga ndĩraigua atĩ ũndũ wothe itarĩ kuo itanaingĩra gũtuĩka mũmbunge, andũ nĩ mekwenda mamenye ũguo, na nĩ njũĩ wega mũno nĩkĩ ndaiga atĩ ũhoro wa performance ndarora, tondũ nĩ ndarĩ wabici-inĩ ĩyo na gĩthogothanio kĩrĩa kĩarĩ kũu, ũhoro wa delivery ti ũhoro wa politics, tondũ okorwo nĩ gũka ũhoro wa siasa hau nĩ makorwo me mbere gũkĩra Jubilee. Reke twarie ũhoro wa ma, no ũhoro wa kwathana bũrũri ndigwĩtĩkia atĩ no mahote gũcinda Uhuru na Ruto, ona kũngĩkorwo kwĩna maũndũ mangĩ matathiĩte ũrĩa tũngĩenda mũno, marĩa tũngĩhota kũ tũngĩona second. Hena ũndũ ũngĩ ingĩenda ũtherie. 2007 warĩ advisor kana mũtaari wa hakuhĩ mũno wa Mheshimiwa Raila Odinga, nĩguo ũrauga, Mheshimiwa? Ndarĩ NEC member wa ODM na appointirwo 2010 nĩguo ndatukire advisor, koguo nĩ ndarĩ o gĩthogotho-inĩ kĩrĩkũ. No ririkane 07 rĩ, ODM yambirio nũ? Nĩ Raila, nĩ Mudavadi, nĩ Uhuru, nĩ Ruto, marĩ kuo na Kalonzo, othe twarĩ nao kĩama-inĩ kĩu. In fact, President Uhuru no ndakĩrĩ president hĩndĩ ĩyo, nĩwe warĩ mũnene witũ wa Central Region. Rĩu koguo nĩ andũ nĩ tũwaine meni tigai. Rĩrĩ marega maumĩrĩra ma hĩndĩ ĩyo na kwagĩa ngahĩa na kĩgotha, warĩ o kũu? Ĩĩ, ni ndakĩrĩ ũkuo, ndakĩrĩ o kamwana kanini karerera, ĩĩ, otoĩ harĩa gũthagĩrwo tiho harĩa ikagĩ tiho ĩgũaga. Na wekire atĩa? Rĩu rĩ, ũhoro nĩguo ndĩrakwenda kwĩra atĩrĩrĩ, cumulatively nĩ ndũmĩrĩire andũ aya makĩria ya mĩaka 10 wanyita Kamau. Koguo nĩ njũĩ atĩ ona rĩrĩa tũraiga ũhoro wa national politics, atĩ ona wewe Mũgĩkũyũ wĩ hau rĩ, you are just a flower boy, kuonania we are inclusive, no the real agenda nĩ akweheria kĩ andũ arĩa me wathani-inĩ waitana nĩ mwene ndikwenda gũkĩrĩra. Na rĩu wagĩkorwo nĩ ũguo rĩ, mũndũ ũcio ona aingĩra wathani-inĩ rĩ, egwĩka o ũrĩa angĩenda nĩ kwĩrĩhĩ. Haya, Mheshimiwa Mwaura, angĩkorwo na mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, thengio. Niĩ ndirĩ mwena ũyũ kana mwena ũrĩa, ndĩ ta mũmemerekia, ngoragwo ndĩ gatagatĩ ona ngĩaragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Andũ arĩa maiguaga na maragia rũthiomi rũrũ tũraria rĩ, mateithĩkĩte atĩa na Jubilee? Nĩkĩ kwenda ku Nĩgetha ũtinde ũkĩmera magacokia Jubilee. Wa mbere, Kamau witũ, ona ndorore ngathĩti ya ũmũthĩ, aruti othe a wĩra a thirikari nĩ mongererwo mbia mũcara, hena Mũgĩkũyũ wĩ hau? Ũngĩrora ta rĩu gũkũ nĩ Central dam iria cirakwo nĩgetha tũkorwo na maĩ matheru maingĩ tondũ itiraigana nĩ nyingĩ mũno. Ta rĩu Rũirũ, rĩrĩa president erĩga gũka, nĩ ndamũririe ũhoro wa maĩ, anjĩtĩte akĩnjĩra nyingĩre Jubilee tondũ nĩ anjĩrire kahinda karĩ ho, na rĩu maĩ macio from June this year nĩ megũkorwo makĩanjia gwakwo, Rũirũ yothe ĩkorwo ĩna maĩ. Nĩ wanyita? Ĩ. Ũngĩrora okorwo nĩ ũhoro wa marĩhi ma bengi, watho nĩ ũrahĩtũkirio rĩu, interest rates ciĩkũ na nĩ ithuĩ twonjorithagia makĩria. Ũngĩrora okorwo nĩ ũhoro wa macukuru, cukuru nyingĩ mũno rĩu nĩ ihetwo kĩ thitima, na rĩu cukuru wa kwanyu wĩna thitima nĩ ũkũhota gũtambia onawe ũkorwo wĩna kĩ, wĩna thitima ĩyo. Gũtirĩ andũ mahetwo gũkoretwo nĩ niĩ na mũndũ wĩtagwo Kangogo Boem. Twatwarire motion ĩyo bunge, by the way, ndĩngwenda kuga ũguo na thirikari nĩ ĩra implement. Ndiko nĩ ndamenya ũrĩa ndĩrenda kuga. Transformer iria ciheanĩtwo na kwĩna ingĩ kũheanwo mweri ũyũ nĩ nyingĩ mũno. Okorwo thitima yaku ndĩraigana, ona kũrĩa rĩu nĩ njĩtĩtie cigana ũna. Rĩu koguo reke tuge atĩrĩrĩ, tũngĩanjia gũtara maũndũ marĩa Jubilee ĩkĩte, gũtirĩ thirikari ĩkĩte maendeleo gũkĩra ĩno. No rĩu rĩ, mothe matirĩkĩrĩire, tondũ rĩu rĩ, kwĩna mangĩ mathiĩ na mbere, okorwo nĩ ta SGR ĩyo. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, SGR nĩ ĩgũka nĩ kweheria marori maya maingĩ bara, nĩ gũkorwo nĩ anyihia ihinda rĩa andũ gũthiĩ na kũrĩa kũngĩ. Okorwo nĩ andũ arĩa mena disability, reke njuge niĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ya budget na ũrĩa ndĩmarũgamĩrĩire, nĩ hotete gũteta na thirikari ĩgetĩkĩra ũguo, ĩkongerera mbeca kuma milioni 700 nginya 1.8 billion, tondũ nĩ tũraheana indo cash transfer program, gwaka special classes na maũndũ marĩa mangĩ. Ingĩanjia gũtarĩ maũndũ maingĩ mũno, no kĩrĩa kĩho rĩ, kama witũ rĩ, rĩrĩa ũraria maũndũ ma hũĩ hũĩ nĩguo iguagwo mũno na gũ criticize nĩ raithi mũno, tondũ no kĩndũ wokĩra ũkaria. No mũndũ ũraruta wĩra rĩ, Jubilee ndĩhotete kwaria maũndũ marĩa ĩkĩte na Haya, haya. na andũ nĩ monaga atĩrĩrĩ, Kamau, ta mekirwo ũndũ rĩ, ta ĩyo nĩ right yao. No reke tuge atĩrĩrĩ, ona harĩa hatarĩkĩte wega rĩ, hangĩrĩka wĩ wathani ti wĩ opposition. Mheshimiwa Mwaura, kuma waingĩra thĩinĩ wa Jubilee, na ithuĩ rĩu nĩ ũthomete manifesto ya Jubilee, nĩ ũrorete nginya ciĩranĩro iria Jubilee yarĩirie andũ 2013, githĩ tiguo? Yes. Ah, ũmwe wa maũndũ marĩa yeranĩire na ĩtahingĩtie nĩ gwaka stadium, iharo cia yuthi cia gũthakĩra. Ũngiuga atĩa hau? Yuthi nĩ kũhenio ahenirio atĩ nĩ gwakĩrwo iwanja nĩ Atĩrĩrĩ, Jubilee, na nĩkĩo yuthi ĩno hihi ĩrarega gũthiĩ kuoya kura? Stadium rĩ, nĩ gwakwa tawona ya Ruiru. Igũkorwo ciagĩrĩirwo gũkorwo injake rĩu. Nĩ gwakwo, no igwakwo andũ me thirikari-inĩ, tondũ nawe Kamau Ciagĩte gwakwo nĩkĩ? Tondũ rĩu ndũngĩaka room na thikũ ĩmwe, no mũhaka ũkorwo wĩna ihinda na mĩaka 4 rĩ, kana 5 nĩ mĩnini mũno. Ririkana ona term ĩno ya parliament rĩ, na ya thirikari is a transitional parliament, ĩtagwo atĩa, period, tondũ ona ithuĩ tũtiraserve mĩaka mĩeri 60, tũraserve mĩeri 52. No ririkane atĩ kamũira thirikari ya Jubilee ĩcetwo, nĩ gwakorirwo na hakuhĩ mĩeri ĩigana ũna nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma high court. Nĩwanyita? Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhingie rĩ, na wĩ the pipeline rĩ, barabara iria itarĩ thondeke rĩ, itigũthondekwo nĩ mũndũ wĩ opposition, tondũ twacoka opposition tũgũtũra tũinaga ũrĩa kwarĩ. Na reke ndĩmwĩre, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũkũrũ onakorwo ndĩ mũyuthi, tũririkane harĩa twarĩ rĩrĩa Moi athanaga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, atĩ wathiaga kũndũ ta Nyĩrĩ ũgakorwo gũtirĩ nginya bara cirekĩrirwo. Kĩbakĩ ĩka atĩa? Aingĩ mũririkane Thika Road ta ĩno ĩtũteithĩtio nginya mĩgũnda ĩkambatĩra, ũkaigua broti maguta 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 yũkĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Ũkona thirikari ya Moi wa Kĩbakĩ. Na rĩu rĩ, o ũguo no gũkona nginya bypass ithondeketwo. Mwananchi wĩ Kapchorua rĩ, mwananchi wĩ kũndũ gwĩtagwo Kasuku rĩ, mwananchi wĩ kũndũ gwĩtagwo Turire arateithĩka na kĩna super highway? Ngũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wa connect barabara ya super highway na nĩ ĩrathiĩ ĩkĩ-expand gũgĩkinya nginya kũrĩa Nanyuki rĩ, barabara ĩyo rĩ, ona rĩu ũrĩa ĩhana rĩ, mũndũ aingĩra Thika Road itonywe mbembe ciake nĩekũrehe Nairobi igũrwo nĩ serious good, nĩekũrehe waru wake haha Gĩthũrai ũgũrwo thoko itũ ndene ya Gĩthũrai. Tigai gũkorwo tũki na rĩu rĩ, o hau hau rĩ, kwĩna wĩra ũrarutwo nĩ gavana wa gwake ũrĩa athurĩtwo thĩinĩ wa kĩama gĩa kĩ kĩa Jubilee. Na tũririkane atĩ tũrahĩtũkirie gatiba njerũ 2010, rĩu tu 2017 tũtire tũraiyũkia ũhoro wega wa county government wega. Na reke tuge atĩrĩrĩ, na gũcokereria o hau, rĩrĩa Uhuru na Ruto maingĩrire, manjirie kwamba kwĩhũranĩra ũhoro wa ICC. Hĩndĩ marakorire macetwo kũruta wĩra rĩ, matingĩruta wĩra na mĩaka 3 meni. Haya, ndĩrenda tũhũmũke no mbere o mheshimiwa hena ũndũ wa gweta wa ihinda rĩrĩ rĩa mbunge ĩno yanyu, na tũronaga ambunge makiuga atĩ marĩhwo mũcara wa ciringi bilioni 3, tondũ ihinda rĩanyu nĩ rĩkũnyiha kũringana na inyuĩ na mĩeri 8, atĩ tondũ mwagĩrĩirwo kwehera mweri wa ĩtatũ 2018. Wĩ mwana ũcio waku kamũheo mbia? Reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrarĩrĩrio mũno. We nĩ kwenda Na andũ makaiga atĩrĩrĩ, ona IEBC rĩrĩa ĩraheragio nĩ ĩrarĩhirwo arĩa mangĩrarĩkĩirie kĩ wĩra wao. Nĩ kwenda kũheo bilioni icio. Reke ũhoro ũcio rĩ ũthugundwo na ũcirĩrwo wega. Okay, kĩũria Tondũ niĩ ndirĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Ndirĩ ndĩraingĩria debate-inĩ ĩyo. In fact, ndirĩ ndĩraingĩria debate-inĩ ĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ ndĩingĩrĩtie, nĩ ngĩiguĩte commentĩte, tondũ rĩmwe nginya ndakomenti maũndũ thĩinĩ wa floor of the house, tondũ nĩ njaragia mbunge, ndathiĩ kuona nĩ ngĩũĩkaine nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ti ta arĩa matathiaga matũraga makiuga me macinani na macinani ĩrĩa njega nĩ mũciĩ mainũkio kũu maikarage kũu rĩ, nĩ ũkaiguaga. Okay, kĩũria nĩ rĩrĩ, wĩ mwena ũrĩkũ wa kũrĩhwo kana kwaga Reke kũrĩhwo? Rĩu nĩkĩ, Kamau, ĩ tũrĩ tũraĩ haha, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no ũnjĩre irio kũrĩa hwainĩ. Rĩu rĩ, reke wambe ũthugundwo tũmenye the pros and cons. Wakĩnjũria rĩu rĩ, na debate ikĩrĩ oho rĩ, kaĩ ũkũhana Okay, atĩa? Thĩinĩ wa debate ũgathi kuga atĩa? Kamau Mũrĩhwo witũ, kana mũtikarĩhwo? Ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo MCA ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ na watho ugĩte athurwo mĩaka 5 rĩ, age gũthurwo mĩaka 5 rĩ, hegũthiĩ atĩa? Kwĩna watho wathondekirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mumbi Ngugi Majanja na Lenaola, nĩ ũkwenda ũrorwo. Niĩ ndikwenda gũteng'erera kuga ĩ kana ca, tondũ ndirĩ ndaiyũkia ũhoro ũcio we wega. Reke ũhoro, parliament is a house of debate, tucire ũhoro ũcio na Kenya nĩ marona ũhoro ũcio. To rĩu kuga yes kana no haha rĩ, I don't have proper facts. Ĩni koguo hau niĩ ndituĩte cira, ndĩretera tũigue. I need to be persuaded either way. No rĩu niĩ hakwa nĩ ngũthikĩrĩria mũno ũrĩa andũ ground ĩraiga, na nĩ ngwenda mũno tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũraruta wĩra wa mũmbunge, tũrenda gũtetera kĩhoto kĩa mũndũ. Aya, wauga ũhoro wa persuasion, ĩ mangĩhĩ ũngĩhĩ watho ũcio ũngĩhĩtũka rĩ, nĩ ũkoya mbia ici? Ngũria atĩrĩrĩ, we ngũrie, kwaria ũhoro wa ma rĩ, tũtige kũhenania rĩ, mbeca rĩ, kaĩ mũkũraigire atĩ ciakũrire waco mũgũnda? We ũngĩheo mbeca no ũrege? Nĩ atĩa mene kwata rĩu ndĩrenda nyingĩ.